Thengiũ mũno mwĩroreri, ngũmenyithie marĩa makorirwo makĩhanĩka mbere ya mathiko matabanĩtio gaburi-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Jambi Koikai. Ũguo ũrakĩona nĩ gaburi ka Jambi Koikai, na nĩ ũrakĩona nĩ twĩrĩ, na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũria nĩkĩĩ gĩtũmi kĩa Jambi Koikai gũkorwo agĩthikwo gũkũ mwena wa Lang'ata. Njoke ngwĩre atĩ ĩratuĩka atĩ nĩ wish yake, nĩ endete mũno rĩrĩa agakorwo akĩhurũka akenda gũthikwo hakuhĩ na cũcũ wao, na tondũ cũcũ wao athikĩtwo mwena ũyũ, nĩkĩo gĩtũmi gĩtũmire andũ a bamĩrĩ makorwo makĩhingia wĩigĩrĩrĩki ũcio na makorwo makĩmũthika hakuhĩ na cũcũ wao gũkũ guo mwena wa Lang'ata. Ũguo ũrakĩona harĩ na rori ĩkĩrĩ harĩa ũguo, wona mathiko matabanio, gaburi gaka nĩ gagũkorwo cemented, nĩ gagũcementwo na nĩgetha ona ũngĩũka mĩaka ĩigana ũna nĩ ũgakorwo ũkĩona gaburi ka Jambi nĩgetha ũgakĩmũhe gĩtĩo kĩu kĩa mũthia. Macio nĩmo maũndũ marĩa makorirwo makĩhanĩka mbere ya athikĩtwo handũ haha. Thengiũ mũno makĩria mwĩroreri witũ wa Gĩkeno TV, tũgakorwo tũkĩendithĩria andũ a bamĩrĩ mathiĩ na mbere, Ngai athiĩ na mbere na kũmahe hinya, na tũgakorwo tũkiuga atĩ Jambi arohurũka ũhoro na Ngai aromũhe kĩhurũko gĩtathiraga.